Kamiti ya mbunge igio kuina barabara nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũhingwo gwa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku kũrũmĩrĩra kũra gwa thitima ũndũ ũrĩa wanĩkire kwaga kwĩharĩria kwa ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa iharo cia ndege bũrũri-inĩ kuona matiarĩ na generator cia kũrũgamĩrĩra rĩrĩa thitima ciora. Kamiti ĩno ĩrĩa yacemanirie na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa KIA Henry Ogoe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ UKUUI Mohamed Daga nĩ ĩkĩrĩire nganja ciĩko cia mũthenya wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku iria ciacũngĩrĩirie gũtigithio wĩra kwa ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KIA Alex Gitari na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o rũhonge-inĩ rũrũ Fred Odawa. When you know we probed them just like the way you probe them, they could not satisfactorily give sufficient reasons as to why they could not stop this incident. Because of that, the cabinet secretary terminated their contract. Maybe somebody else was after the CEO. That's what I'm thinking about. Because even the one which was manual could not be put manually. Who was supposed to put it manually were those people there. If they were not there, then those are the people who would have started sacking them before we come to the CEO. I suspect the problem at hand is more deeper than just what is being put on the surface. In fact, the sacking of the MD and Engineer Odawa was just to cover up. There is a more deeper problem. The quick way that the contract of the two guys were terminated, then I have all the reasons to believe that the whole thing was deliberately put off so that some guys who have maybe a security of tenure to leave the office. Maybe there was no any other way to remove them. It's clearly showing here that the standards that your team has, the KA, the standards are very low. No wonder we are facing the situation we are in today. The standards are low. You will need managers, you will need leaders who have high standards, international standards. Kũringana na kamĩtĩ ĩno ũtongoria wothe wa KIA ndũkinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire harĩ kũrũgamĩrĩra rũhonge ta rũrũ. Noguo mendekithia gũtabanio mogarũrũku ma naihenya nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o na motungata iharo-inĩ cia ndege bũrũri-inĩ. I think the entire Kenya Airports Authority management should be overhauled, and we have new people, because these people operate with a lot of impunity. The problem will not be only that removing Bwana Gitaru was a CEO here. If that's the case, then we should do away with all the people who are in charge, including even the CS and the PS. Kumana na kamĩtĩ ĩno nĩ yathire arũgamĩrĩri ihinda rĩrĩa KIA kũharĩria riboti ndikĩru ĩgiĩ kĩrĩa gĩathire na mbere mũthenya wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku. Na arĩa othe marũgamĩrĩire honge itiganĩte iria ciacũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o JKIA. Tell us what these responsibilities are, even if it is a sweeper who did not sweep at that particular time, or a janitor who did not open that door. We want to know. If you don't tell us, we have the authority to summon, including that janitor who did not turn up to do what is supposed to do. Ambunge nĩ mahotire gũthũrima ceceni cia generator iria ciathũkire na ikĩaga kũruruma mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Ũndũ ũmwe na macera ceceni itiganĩte cia kĩharo gĩkĩ nĩguo gũkũrana mangĩ ma mathĩna marĩa makoragwo makomeire rũhonge rũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, Njitũko Mwaura, Wagunya.